ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Ndeto ya muini Dennis Mutara gucoka thibitari o ringi ni atiga andu na kimako kuona muini uyu ni akoretwo agithumburo ni mwiri muno. Last year Dennis Mutara ni akorirwo akihanyukio thibitari thutha wa guthumburo ni mwiri muno kundu akorirwo akirutwo mucii gwake aremetwo nginya ni gwitwara na maguru nginyagia agikorwo agikoma thibitari kuria KU kuria tuonire akirigitwo na agikorwo agikara thibitari gwa kahinda kuria tuonire celebrities Takagaragu Muraya makimurora muno na magikorwo makiuga ati magutigirira nginya ariona kihonia na tukiona riria akinyire kuma thibitari agitwara na maguru make. This time round Akenya ni makinyirwo ni ndeto ino ya ati Dennis Mutara ni mucokie thibitari na ruo na pole nyingi muno. Video ino igiconfirm ati surely ni muhanyukie thibitari na agikorwo agikoma thibitari. Video agikorwo igitheremio guku nenda-ini na kuringana na aria makorirwo makimuhanyukia thibitari he's not that bad, tondu doctors ni makorwo magikiuga ati kuri no hotekeku wake kurekererio akorwo agicoka mucii either muthenya wa umuthi kana rucio. Definitely tugathie na mbere na kumwendithiria kuhona kwa naihenya. Rucio ri no ndimwire ndagitari ni cia njira tutirendete kwaria ira kana iyo no ni ndemwe ndagitari rucio wikinyoke ni toma.